Mwathani agocwo nĩ ngũmwamũkĩra inyuothe mĩtambo-inĩ tũrathimanĩrie hamwe. Njĩtagwo Reverend Albert Karanja. Ngai nĩ athuraga gũtwĩguũrĩria o mũthenya na tũtingĩigania kũmũmenya ona kũmenya njĩra ciake, tondũ o mũthenya kũrĩ ũndũ mwerũ akoragwo atũigĩire. Ona ũmũthĩ ena ũndũ mwerũ nĩ ũndũ wa maroho maitũ. Rekei tũhoe hamwe. Thengiũ Mwathani nĩ ũndũ wa gũtwenda na gũkorwo mũthenya ũrĩa woka mbere-inĩ itũ nĩ ũtwĩguũragĩria na njĩra njerũ tũgakũmenya na tũkahota gũkuhĩrĩria nĩ ũndũ wa kũmenya njĩra ciaku. Twĩrathimĩre thĩinĩ wa kiugo gĩaku na twahoya ũguo nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Tũgũthoma ithoma ritũ rĩa mbere rĩrĩa rĩkuma thĩinĩ wa maũndũ ma matukũ ma tene wa kerĩ, gĩcigo kĩa 32 kwanjĩrĩria mũhari wa 7 na wa 8. Gĩai na hinya na mũmĩrĩrie, mũtigetigĩre kana mũkue ngoro nĩ ũndũ wa mũthamaki wa Ashuri na mbũtũ nene ya ita ĩrĩa arĩ nayo. Nĩ gũkorwo tũrĩ na hinya mũnene mũno gũkĩra ũrĩa arĩ naguo. Kĩrĩa we arĩ nakĩo no hinya wa mwĩrĩ, no ithuĩ tũrĩ na Jehova Ngai witũ, na nĩ egũtũteithia na arũe mbara citũ. Nao andũ makĩũmĩrĩria kumana na ciugo iria Hezekia mũthamaki wa Juda oigire. Tũgũthoma ithoma ritũ rĩa kerĩ rĩrĩa rĩkuma thĩinĩ wa Efeso 3 gũthoma mũhari wa 7 kinya wa 9. Ndatuĩkire ndungata ya ũhoro ũcio mwega nĩ ũndũ wa kĩheo kĩrĩa ndaheirwo kĩa wega wa Ngai, hotithĩtio nĩ hinya wake. Ona gũtuĩka niĩ mũnini mũno harĩ andũ a Ngai othe, nĩ ndaheirwo wega ũcio nĩguo hunjagĩrie andũ a ndũrĩrĩ ũtonga wa Kristo ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa wũigana. Na ndaũragĩre andũ othe ũhoro wa hitho ĩno ĩrĩa tũirehithĩtwo kuma tene thĩinĩ wa Ngai, o we wombire indo ciothe. Mwathani agocwo. Ũmũthĩ ngwenda kwaria ũhoro wa kũheo hinya nĩ wega wa Ngai. Wega ũcio wa Ngai nĩguo wĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa, ũkahonokia na ũkamenyerera na ũkahotithia gũikara ndĩna kĩĩrĩgĩro gĩa gũtũũrania na Kristo tene na tene, ũkahotithia kũigua na ũthiĩ na mbere gũtungata Mwathani ũcio ũnjĩtĩte. Thĩinĩ wa ithoma rĩu twathoma rĩa mbere nĩ mahinda marĩa Hezekaya akoretwo arutĩte wĩra wa gũcokereria Jerusalem, na mahinda ma mũthamaki wa Ashuri ũgwĩtwo Sennacherib nĩ akoretwo akĩigua ũiru na nĩ akoretwo akĩmakia itũũra rĩrĩ o hamwe na andũ arĩa Hezekaya acokanĩrĩirie nĩ ũndũ wa kũrũĩrĩra itũũra rĩrĩ rĩa Jerusalem. Arĩ na thigari nyingĩ, arĩ na indo cia mbara, na ũndũ ũyũ nĩ wamakagia andũ ake mũno, makoneka marĩ naguo na gwĩtigĩra kũnene. Nĩguo arũgamire akĩmaririkania na akĩmera ciugo ici tũgũthoma, akĩmera gĩai na hinya na mũmĩrĩrie, menyai mwĩtigĩre ona kana mũmake nĩ ũndũ wa mũthamaki wa Ashuri, ona kana ũndũ wa kĩrĩndĩ gĩothe kĩrĩa kĩ hamwe nake. Nĩ gũkorwo ũrĩa wĩ hamwe na ithuĩ nĩ mũnene mũno gũkĩra arĩa me hamwe nake. Sennacherib ũcio hinya wa andũ nĩ hinya wa andũ ehokete, kana hinya ũrĩa naguo nĩ wa guoko kwa mũndũ, no ithuĩ Ngai ũrĩa mwene Ngai ũrĩa mwene hinya wothe
nĩwe wĩ hamwe na ithuĩ agĩtũteithia na agĩtũrũĩrĩra mbara-inĩ citũ. Kwambĩrĩria kwa ũtungata mwega, kwambĩrĩria kwa wĩtĩkio mũrũmu, kwambĩrĩria kwa ũkindĩrĩku wa wĩtĩkio witũ, wambagĩrĩria rĩrĩa twetĩkia ũhoro wa hinya ũyũ, hinya wa guoko kwa Ngai, na gũkũũrana atĩ rĩrĩa rĩothe twĩhokete Mwathani, nĩ harĩ hinya ũyũ wa wega wa Ngai ũrĩa ũrutaga wĩra thĩinĩ wa mũtũũrĩre witũ. Mũndũ rĩrĩa arora thũ yake, aroraga rĩngĩ akona ũhũthũ wake, na rĩmwe nĩ twagaga kuona mbica ya Ngai na ya hinya wake thĩinĩ wa mũtũũrĩre witũ. Tũkana ũhũthũ witũ na tũkaga kuona harĩa tũtonyanagĩra na hinya wa Ngai. Mũndũ athondeketwo ta indo iria irutaga wĩra na thitima. Kĩndũ kĩrĩa gĩothe kĩrutaga wĩra na thitima nĩ gĩkoragwo gĩtigĩirio handũ harĩa thitima yũkaga ĩkanyitithanio nakĩo nĩgetha kĩrute wĩra. Na hihi wahota gwĩciria hau hatigĩtio ha kũingĩrĩra thitima tarĩ either marima matigĩtwo kana tarĩ handũ haroneka hena mwanya thĩinĩ wa kĩndũ kĩrĩkĩrĩru wega mũno, hagatigwo tũmĩanya tũmarima tũu tũrĩa tũtonyagĩrio waya nĩgetha thitima ĩhote kũruta wĩra. Na rĩmwe mohũthũ macio maitũ tuonaga makoragwo marĩ handũ hatigĩtio nĩ Ngai, nĩgetha macio tũreciria nĩ mohũthũ nĩho tũnyitanagĩra na hinya wa Ngai, naguo wega wake ũkaruta wĩra na njĩra ya mwanya mũno. Rĩrĩa tũraria ũhoro wa kũheo hinya nĩ wega wa Ngai, kana hinya ũcio umanaga na wega wa Ngai, hinya ũcio ũrutaga wĩra thĩinĩ rĩrĩa tũkũrũgamĩrĩra wĩtĩkio witũ, thũ citũ nyingĩ mũno cia kĩroho ikuo. Nĩ kũrĩ thũ nyingĩ mũno cia mũtũũrĩre witũ, rĩmwe tũciroraga tũkona tũtirĩ na ũhoti wa kũhũrana nacio. Rĩngĩ nĩ tũroraga hinya, tũkona tũtirĩ na hinya na ũhoti wa kĩmwĩrĩ, ũhoti wa maũndũ ona rĩngĩ wa mbeca, ũhoti wa maũndũ maingĩ mũno, kana hihi wa gĩthomo, kana wa ũũgĩ, kana wa ũmenyo, na tũgetigĩra kana hihi kĩrĩa kĩ moko-inĩ maitũ, na tũkarora thũ citũ, tũkaga kũririkana atĩ ti ithuĩ oiki twĩ mbara-inĩ ĩno, nĩ harĩ Ngai wĩ thĩinĩ witũ, nĩ harĩ hinya ũngĩ mũnene. Ũyũ Hezekaya aririkanagia andũ a Jerusalem, thigari ciake, atĩ ũyũ mũrona mũthamaki ũyũ, ona muona arigicĩirio nĩ andũ aingĩ ũguo na ũhoti wake, ũyũ nĩ hinya wa guoko kwa mũndũ. Nĩ harĩ hinya ũngĩ ũrĩa umaga he Ngai, ũrĩa hinya mũnene gũkĩra hinya ũcio enaguo, nĩguo wĩ thĩinĩ witũ. Ngai thĩinĩ wa mũtũũrĩre witũ. Andũ arĩa mehokete Ngai, Ngai thĩinĩ wa mũtũũrĩre wao. Rĩrĩa tũgũtungata, tũtitungataga na hinya wa ũmũndũ, ti hinya wa guoko kwa ũmũndũ ũhotithagia maũndũ marĩa tũkwenda gwĩka. Wega wa Ngai rĩrĩa ũkũruta wĩra thĩinĩ wa mũndũ, ũmũhotithagia gwĩka maũndũ marĩa matangĩkwo nĩ hinya wa mũndũ. Guoko kwa mũndũ gũtingĩka maũndũ marĩa mekagwo nĩ hinya wa guoko kwa Ngai, nĩ ũndũ gũtirĩ na ũhoti ũcio. Paulo thĩinĩ wa mathomo marĩa tũgũthomaga rĩa kerĩ, akĩaria ũhoro wa gwĩtwo gwake, akoiga nĩ ũndũ wa wega wa Ngai, nĩkĩo wega ũcio wa Ngai nĩguo wanjĩtire na ũkĩhe na ũkahotithia
uhoro-inĩ wa gũkinyanĩria wega ũcio kũrĩ andũ a ndũrĩrĩ, na akauga atĩ nĩ hitho nene mũno ya ũtonga ũyũ wa wega wa Ngai. Hitho ĩno nĩyo aguũrĩirio na ĩkamũhe hinya, nĩwe mũhotithagia. Na hitho ĩno ya Ngai, ũhoro ya wega ũyũ wa Ngai, wega wa ũhonokio na hinya ũyũ ũrutaga wĩra kũrĩ andũ arĩa mamwĩhokete, nĩguo arathi na mbere akĩaragĩrĩria ũhoro waguo, ahotithĩtio nĩ wega oro ũcio, tondũ twĩtagwo nĩ wega wa Ngai na tũrutaga wĩra wega-inĩ wa Ngai, tũkinyanĩrie wega-inĩ wa Ngai. Maũndũ mothe ma mũtũrĩre witũ mahithĩtwo wega-inĩ wa Ngai. Tũtungataga wega-inĩ wa Ngai, twĩtĩtwo nĩ wega wa Ngai na tũkinyanagĩria wega wa Ngai. Na nĩkĩo tũhotaga maũndũ ma mĩthemba yothe. Korwo nĩ hinya wa mũndũ, twĩna ũhũthũ mũingĩ mũno ũrĩa tũngĩũrora na tũigue tũtingĩhota. Korwo nĩ kĩrĩa gĩ guoko-inĩ gwitũ, kwĩ maũndũ maingĩ mũndũ angĩkorwo namo: ũũgĩ, ũmenyo, experience ya mũtũrĩre, ũhoti wa kĩũmũndũ, maratathi marĩa me moko-inĩ maitũ, marĩtwa maitũ, gĩthomo gitũ. Maũndũ macio mothe nĩ marĩa manyitĩtwo nĩ mũndũ, na ti maiganu ma gũtũma mũndũ either ahote kũrũgamĩrĩra wĩtĩkio wake kana ũtungata wake. No rĩrĩa twakũrana nĩ harĩ hinya ũngĩ tũbatarĩte, hinya wa wega wa Ngai, ũrĩa tũhanaga ta watũnyitithania, ta ũrĩa mũndũ anyitithanagio, ta ũrĩa kĩndũ gĩa thitima kĩanyitanio na thitima kĩrutaga wĩra. Rĩrĩa kiuma gĩkĩ kiuma na ũhũthũ mũingĩ mũno, gĩtirĩ ũndũ kĩngĩka. Indo iria ihũthagĩra thitima itanyitithanĩtio na thitima, itirĩ ũndũ ingĩka. No kĩndũ kĩu kĩhũthũ mũno gĩekĩrwo thitima-inĩ gĩkaruta wĩra gĩtangĩruta gĩ gika. Ũguo nĩguo andũ arĩa merekereirie wega wa Ngai mahana. Hinya ũraruta wĩra ũkamahotithia gwĩka maũndũ marĩa matangĩka na hinya wao. Ũkamahe ũũgĩ wa gũtungata, ũkamahe ũhoti wa gũtungata, ũkamahe maũndũ mangĩ mekũhota gũtooria maũndũ mothe marĩa mangĩkorwo makĩritũhĩra ngoro ciao. Wega wa Ngai rĩrĩa ũgũtuĩka nĩguo hinya witũ. Wega wa Ngai wĩ hinya witũ nĩ ũtũtwaraga haraihu harĩa tũtangĩtwarwo nĩ hinya wa mũndũ. Nĩ ũrũgamagĩrĩra wĩtĩkio witũ, nĩ ũtũhotithagia thĩinĩ wa gũtungata, nĩ ũtũheaga kwĩnyihia gũtangĩoneka ũũgĩ-inĩ wa mũndũ, nĩ ũtũheaga ũhoti o wothe ũrĩa tũtangĩgĩa naguo na hinya witũ. Mahinda maya mega nĩ wega kwĩrirĩria atĩ mĩtũrĩre itũ nĩ kũnyitana na wega wa Ngai, na nĩ gũtwarana na wega wa Ngai, na nĩ kũhota gũkinyanĩra nĩ ũndũ wa wega wa Ngai. Ingĩenda ũhoro ũcio wa kwĩrekereria wega-inĩ ũcio nĩgetha tũhote gũkinyanĩria ũtungata witũ, wĩtĩkio witũ na mĩtũrĩre itũ ĩtuĩke ya kũhotana nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra he hinya ũngĩ ũrutaga wĩra ũkĩrĩte ũrĩa wĩ thĩinĩ wa guoko kwa mũndũ, ũrĩa ũtũtũmaga tũtoorie na tũhingie ũtungata witũ. Mwathani amũrathime. Rekei tũhoe. Thengio Mwathani nĩ ũndũ wa gũtwarĩria ũhoro wa hinya guoko gwaku ũrĩa wĩ wĩra-inĩ, ũtũhotithia gũtũma tũrũe mbara citũ cia wĩtĩkio ona tũkinyanĩrie ũtungata. Twĩtĩtwo na tũkahotithio nĩ wega ũyũ gũtungata, na wega ũyũ noguo hinya witũ wa gũtũhotithia kũhingia ũtungata witũ. Twakũgatha na twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Amen.
Mwathani amurathime. Amen. I appreciate you for joining us for the online sermons. You are free to share, give comments, like. We also urge you to subscribe so that you can also be able to get the upcoming sermons. May the Lord bless you.